Ciana igĩakarĩra mĩtũngi. Twĩkaragira. Mũno nĩ gwĩ kĩndũ gũkũ. Ĩyo nĩ roka. Tũthiĩte nginya kũu. Thĩinĩ wa Kiambu Primary twatiganirie tondu ngiroria ta riu twi turachangire mbia twi ta aciari ma guku ma mathomere guku na turathondeka kirathi kiu kimwe ki bara no kuthi wone twikite tiles na tukabaka rangi, lakini wathi kuria mwena uyu ungi wa MP irathi guku ndi ni kwaramukire nginya floor na nginya kuu ciana wakoraga rimwe ona mithui no ibithe nginya kuu. Na cukuru ĩno tu no maramĩcũthia makona bũrĩa irathima Ngai mwathani ibiana ciana iramukaga kĩroko gĩa tene biũ igoka cukuru kwĩna ng'ei ya mbebo biũ. Ici nĩ ndirica, gũtĩ ndirica, gũtĩ nginyagia mĩrango. Wathi kũrĩa ndĩ nginyagia ona itĩ ciana irekarĩra kũndũ, yani igakorwo nĩ mbebo nderi. Niĩ ngwenda kũria atongoria aya narĩ korwo nĩmatuĩka favor ĩmwe macuthie cukuru ĩno itũ, tumamĩcuthie tu wega biũ nĩgetha tondũ rĩu bena kĩrathi ĩmwe tũrakire barĩa twĩ ta aciari tũrabotha mbeca tũragĩaka. No wacuthia ground mwena ũyũ ũngĩ ma irathi ibiana o ũrĩa ciatũraga mĩaka o ĩrĩa twathomaga mĩhĩndĩ ũyũ. Na cukuru ya Kĩamũgumo ĩrĩa ĩkoretwo kwĩna andũ marenda kũingĩria ũteti na siasa ĩ mũbango-inĩ wa budget ya mwaka ũyũ wa 2025-2026, koguo nĩ approved. Tweterere o mbeca ciũke onayo ĩthakare o ta ĩno ya Gĩthage na iria ingĩ ithakarĩte. Koguo na to Kĩamũgumo, kwĩna kũndũ kwingĩ mũno cukuru tũtarĩ tũrakinyĩra tondũ tũrugire kĩgĩna kĩa NGCN kĩanyita cukuru ĩmwe, gũtĩ mwana wa mũgongo kana wa nda na wa mũgongo, ciana ciothe nĩ citũ.